Makinya-inĩ ma gũthara akũrũ a makĩria ma mĩaka 58 na ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 kumana na COVID-19, gĩcunjĩ kĩnene kĩao marũmĩrĩire magongona ma kanitha kuma mũciĩ. Itũra-inĩ rĩa Kĩhara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, mũciĩ gwa Patrick Njoroge, tũrakora bamĩrĩ yake ĩkĩrũmĩrĩra mahunjio ceceni-inĩ ya TV, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũtugo wao. Gũtirĩ handũ mũndũ atangĩcokeria Ngai wake ngatho eho. Koguo tũtĩe tu watho, tũtĩe watho wa bũrũri na tũcoke twĩrorere maũndũ ũrĩa marathiĩ. Tugane mũndũ egitĩre na agitĩre ũcio ũngĩ. Ibada ndĩcenjetie tondũ ũguo kagathe noguo ĩthiaga na kũrĩa. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũndũ angĩona ndĩcenjetie tondũ ndarona ũingĩ wa andũ. No hatirĩ gũcenjia ĩcenjetie. Ũguo noguo tũrerwo tweterere tweke atĩ tũtige gũthiĩ kanitha. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũigua. Ona gũtuĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, Njoroge, mũtumia wake na gacũcũ gake nĩo marĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩrĩa ĩragirio gũthiĩ magongona ma kanitha, matuma ciana ciao gũikara haraya na magongona ma nyũmba ya ihoero, marehokanĩria gũcangĩra haraya kũiga ũgitĩri wao mbere. Ona nĩ ta ciana ta ici nĩkĩo ũrona ona tũtingĩenda, na nĩkĩo tũrona atĩ kwĩna ũgwati tondũ ta rĩu mũndũ ũmwe angĩthiĩ rĩu arware ta gũkũ twarĩ kũrwara ithuothe tondũ rahũthĩra indo imwe na twĩ hamwe. Nĩ marauga hena ũgwati o makiumagara rĩngĩ magacoka magatũkora gũkũ. Ona ta rĩu ũguo kũreragwo gwĩ kanitha imwe nĩcio ciarehire mĩrimũ mĩingĩ thĩ cia na nja. Rĩu nĩwona waigua maũndũ ta macio nawe ũgetigĩra. I live with my parents here. Na tondũ me kĩrĩa me age bracket ĩrĩa ĩrĩtwo are susceptible kurwara corona ri ndona ndigũthi because I don't want to direct kuma expose. Mita nini kuma kwa Njoroge mũciĩ nĩ kwa Njũgũna wa Gĩtonga. Mbica ndĩrĩ na ũtiganu, Njũgũna na mũtumia wake makiuga korwo Akenya othe no marũmĩrĩre mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, no mateithĩrĩrie haraya harĩ kũgitĩra akũrũ kumana na kũnyitwo nĩ COVID-19. Nĩ tutĩte watho wa thirikari tondũ thirikari yo nĩ yonete atĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na ithuĩ twĩna mĩaka 70 ũcio ũguo kuma mĩaka 58 nginya 70 na gũthiĩ na igũrũ rĩ. We aware tondũ tũrakĩrwo tũtige gũkuhanĩrĩria na andũ acio tondũ ithuĩ tũrĩ weak. Rĩu ndiguona kĩrĩa gĩgĩtũma mũndũ atinde ang'eng'anĩte na gũthiĩ mũciĩ kanitha tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa ũgũthiĩ gwĩka atĩa kũngania kuo. Rĩu ithuĩ tũikaire haha tũgakĩrorera kanitha, ithuĩ tũthomaga ACK na rĩu nĩ thomete ACK ya kĩrĩa ya cathedral nĩyo yuma ho thaa 5. Ona gũtuĩka no itĩna rĩa mbere rĩa kwambĩrĩria kũhingũra nyũmba cia ihoero, harĩ Rufus Karanja na andũ a nyũmba yake marauga matingĩrira kwaga kũguthũkĩra mweke ũyũ ũheanĩtwo nĩ thirikari, kuona mĩaka yao ĩrĩ gatagatĩ ka arĩa mahingũrĩirwo mĩrango ya gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, no ĩndĩ makararia kuoya mweke ũyũ marĩ na muoroto wa kũgitĩra ciana ciao iria irĩ thĩ wa mĩaka 13. Na rĩu tondũ bamĩrĩ yakwa ĩkĩrĩ o nini, ciana ciakwa nĩ nini, ndĩrona no hakorwo he hinya kũmatiga mũciĩ tũthiĩ kanitha, na ningĩ ona tũngĩthiĩ tũkorwo hamwe na andũ aingĩ ndũngĩmenya no mũrwaru o ta ũrĩa minista witũ aragĩtwĩra ndũngĩmenya no mũrwaru. Koguo mũndũ wĩna ciana rĩ, menya ũgĩthiĩ na kũu kana waga kwĩmenyerera wĩna kũu nja nĩ mwana waku kana bamĩrĩ yaku ũraga kũmenyerera. Ndereti ya gwĩtĩkĩria nyũmba cia ihoero kũhingũrĩra mĩrango arũmĩrĩri a ũrutani wa ndini ĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya. Koguo twĩna andũ aingĩ mũno mathamĩte kuma matũra-inĩ magathiĩ Nairobi. Gũkũ tũtigĩirwo atumia arĩa akũrũ, athuri na ciana. Koguo nĩ tũrehoya mũno ciana citũ iria cina kũrĩa Nairobi igĩtĩkĩra gũthiĩ makanitha-inĩ. Tondũ atongoria aingĩ a kanitha nĩ makoragwo marĩ akũrũ, na ĩbatiĩ twĩre atĩrĩrĩ, aya athuri aya akũrũ rĩ, tũkũmaiga ha matikone ta mateo nĩ kanitha. Mũndũ nĩ aretigĩra kanitha-inĩ, nguonaga tokorwo mĩcaji iria maigĩte tokorwo matina space ndaigũithia ni wa gũthiĩ tondũ wa corona. Neciria mũndũ ahota gũthiĩ kanitha coke wĩinũke na mũrimũ. Nauga ndikũbota gũthiĩ kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngweterera Sunday ta cingĩ ithatũ ona kaba ngathiĩ kanitha kuma mweri wa kanana, negua namba nĩ yatuĩka nini
gukira uria iri thaa ici. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.